Nĩgetwo Man Simon. Niĩ nani ngetwo kata twoka kũhũmũka. Na nĩ ngoretwo ngũithia nĩ Honorable Musheke. Ĩĩ. Ũrĩa kũrĩa twĩtaga Juja Vam. Alikuwa ameniambia nikusalamia sana nikikuona. Ĩĩ. Na juu nimekuona. Ni Yes. heri tu nikusalamia sikue tena na yeye ananiona. Nimesalimika sana. Ĩĩ. Ĩĩ. Otherwise mambo ni sawa. Ĩĩ. Ti kũru ũguo mũno. Acha. Onokorwo ti kwega ũguo mũno. Ĩĩ. Ira ndeto iria ciatinda na ũmũthĩ rĩ. Ehe. No ũhoro ũcio wa Uhuru. Ĩĩ. Na wabici yake. Yes. Na ũkĩigua atĩ for the past 2 years wabici yake ndĩrĩ kĩndũ yamũkĩrĩte kuma kwĩ exchequer. Ĩĩ. Yes. Yes. No thĩinĩ wa budget ĩgĩcomwo rĩ, Ĩĩ. nĩ hacomagwo hakerwo atĩrĩ, Ehe. he mang'otore maigwo kando Ĩĩ. marĩa twĩtaga matumetenga. Yes. Nĩ ndũkuona Ĩĩ. he mang'otore maigwo kando ma magũthĩngĩcĩra wabici ĩrĩkũ? Ĩyo. Wabici ĩyo. Ĩĩ. Maracoka maraiga atĩ ona kandi ĩrĩa manegeretwo ya kũnyuaga maguta rĩ, Nĩ kahinge. yacokire ĩkĩrekerwo gĩkĩngĩ igũrũ. Nĩ hinge. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu kwĩ maũndũ bani. Yes. Kwĩ maũndũ makoragwo me bani Ĩĩ. na mangĩ makoragwo me ma ajabu. Ĩĩ. Ĩ wegorwo atĩ nĩ wanengerirwo kandi ya gũkĩnyua maguta na nĩ wamenya wakĩnengerwo kandi ĩyo nĩ atĩ ĩgĩkĩragwo zendi no thirikari. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ũcoka ũgĩtuĩka ĩhe kandi ĩyo ndĩgacoke gwĩkĩrwo kĩ? Zendi. Ĩĩ. Ĩĩ. Uhuru nĩ anyue maguta ta Kenya arĩa angĩ na erĩhĩre aigua ũrĩa Kenya maiguaga. Ĩĩ. Ngwĩre. Ndacoka ndona ũmũthĩ ndiũĩ kana nĩ kamĩtĩ kana nĩ atĩa gũthĩngĩcĩirwo Ĩĩ. atĩ ya kũrora na ndeto ĩyo rĩu. Ĩhĩ. Ĩĩ. Nũ ugire ũguo? Ĩĩ, ũmũthĩ kwĩna kĩrĩa Tiguo ĩthondekirwo. ndĩrakĩũria nũ ũthondekire kamĩtĩ. Ndiũĩ kana ndiĩ ndiũĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Kawe nawe wauga na half baked news. Ndũtio ndĩrakũrorera ngwĩre atĩrĩrĩ, ngwĩre harĩ o kamĩtĩ Ĩĩ. ĩthondekirwo. Mũconi nĩ aiguĩte ũhoro ũcio? Ĩĩ. Ĩĩ. Ndiũĩ kana nĩ awĩiguĩte. Ĩĩ. Ĩĩ. Kũrĩ andũ merirwo maikare thĩ nĩgetha Nũ merire maikare thĩ? marie na ndeto ngũkũnengera o tũgĩcoka haha rĩ. Ndigũkĩenda ũkĩmenya ndĩgakorwo nĩ Rĩgathĩ ũcio wathiĩ Mombatha. Na ndege ya mũingĩ ekuĩire bagi. Athiĩ Ah, maũndũ make ona athiĩ na ndege KVJ 001F. Ekuĩire onani tũtingĩthĩra nyina nake ndĩkuĩre bagi. Reke amero nake nĩ athiĩ aigua ũrĩa Kenya maiguaga. Reke athiĩ Ah, ũguo. hizi masaidi show zingine, saidi show ingĩ onacio, ah, ah. Atĩrĩrĩ. Ndarĩ bodyguard. No, he's being humble. Hapo for what? Ningĩ nĩ kwĩririkania tondũ wa rĩrĩ. Deputy president agekuĩra suitcase, mũthuri. Nĩ kwĩririkania. Niĩ na ndikĩrĩ deputy president ona ndangĩkua. Obama nduonaga maũndũ marĩa ekaga we the president. Atĩrĩrĩ, ngwĩraga atĩrĩrĩ na ndĩriraga ngĩkwĩra. Ah. Thĩna wanyu wa andũ a Nyĩrĩ no hau. Reke ngwĩraga Niĩ ũcio hakuhĩ njuge tu wa gwitũ mũthuri ũcio. Kwa Ngai nĩ mũcio tũkoyaga igũrũ kuona harĩa mũrĩ raini-inĩ. Rĩu nĩguo ũrĩa ũraringĩra mũthuri ũcio. Aca. Amba ũtũhe ũhoro tuma ũhoro wa rĩrĩ. Eh? Rĩu nĩ watweheria rĩu kwa mũndũ Reke ũgwĩtwo reke ũrĩa. reke ngũrorere harĩa Nĩ watũruta ndeto irĩa tuma rĩu watũrehe ndeto. Oh, ĩĩ, ni ndũraigua. Ehe. President Ruto Ehe. has consequently constituted a team Ehe. led by the head of public service Ehe. to immediately address all the issues raised, Ehe. including the location of the retired president office Ehe. and the attendant staff establishment. Ĩĩ. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtagwo Hussein Mohammed. O nĩ Hussein. Ĩĩ. Nĩ mwanake ũcio kuma hĩndĩ aimire mohoro-inĩ. Niĩ rĩu no njiguire rĩu kuma gwĩ Kasedena. Rĩu niĩ no njiguire kuma gwĩ Kasedena. Ndaumire wĩra. Atĩrĩrĩ, akĩrwo araragia ira. Tũgũkaga hau harĩrĩ hena timu ĩthondekirwo Atĩrĩrĩ. kũrorana na ũhoro ũcio. Rĩu ona ngũria atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Kĩgĩna kĩarĩ budget-inĩ last year rĩ. Ĩĩ. Kĩrĩa tũngĩrorania nĩ atĩrĩrĩ. Ehe. Angĩkorwo wabici ĩyo ndĩamũkĩrire rĩ. Ĩĩ. Gĩathire kũ? Yes. Gĩtigakorwo nĩ kunanwo kĩaunanirwo gũkũ. Ĩĩ. Gĩkorwo kwĩ andũ makiunanire kĩgĩna kĩu. Ĩĩ. Ĩĩ. Nake tondũ Uhuru nĩ wa gũkira rĩ. Ĩĩ, nĩ hingo arambire kũrĩa mbia cia aracia. Mĩaka ĩrĩ akoria nyamũ ciĩha. Akoria akerwo na ithuĩ tũtiũĩ. Arerwo na wabici ndũrĩ. Ĩĩ. Nĩ waguo gũkorwo na nginya wabici. Yes. Thĩ ndũkuona. Ĩĩ. Nĩho ndĩrakĩra ngoria atĩrĩrĩ, tondũ he kĩgĩna gĩatengetwo rĩ. Ĩĩ. Rĩu ona ti ũhoro wa kamĩtĩ ĩyo. Ĩĩ. Tondũ kamĩtĩ nguona tarĩ tũmaũndũ tũu twĩtagwo ndũĩ kamĩtĩ no ũthiĩ ũrona ndĩ na iguana. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere. Secondly, no nginya waigua kamĩtĩ, kamĩtĩ ĩkoragwo na stipulated time. Koguo ti ũndũ Ya ũraha ya kũripoti. No ũririkane atĩrĩ, constitutionally nĩ maũndũ macio nĩ entrenched kĩwatho. Ũrĩa koguo nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũthiĩ na gũikara. Kĩũria gĩakwa no atĩrĩrĩ, budget-inĩ ya last year, tondũ nĩ harĩ na kagĩna kau rĩ, tũzendi tũu rĩ, na nĩ ndĩramenya mũndũ ũgwĩtwo Ndũng'ũ agĩũka gũthoma ndekuga atĩ kuma last year he mbeca, he arĩa tũtanengerire mbia. Koguo nĩ ciacoka kwa exchequer. Nĩ cicokete exchequer, na imwe nĩ cia retired president rĩ, tũnyamũ tũu twĩha? Ĩ hau nĩho hau ũrĩa ũthondekire kamĩtĩ ĩyo rĩ, waiganũ? Nĩ president. Ĩ nĩ koguo kwamba gũtwĩra tũnyamũ twa last year twĩha, tũindo, ĩ tũindo tũu? Kansete na twĩre atĩrĩrĩ, we aiguĩte cithiĩte kũ? Kana nĩ amũkĩrire? Indo We matingĩkorwo makiuga mamũkĩrĩte matamũkĩrĩte. Mũthuri ndũĩ Kenya. Kana kona nĩ conversation. We mũthuri ndũĩ bũrũri ũyũ rĩu. No tũkorwo tũkinyĩte rĩngĩ nĩ president ũcio mũhuro We kwĩra ndũĩ Kenya ĩno we. Ũroririe aroria ĩka thikũ mĩaka ĩrĩ tũtaranaga kĩndũ. Atĩrĩrĩ, ndũĩ tũnyamũ ona no tũkorwo nĩ tũikũrũkire nake ũyũ, tondũ nake akĩrĩ na tũindo twake ndatindanagĩra. Ĩrĩ tũu nĩ tũnini. Tũkorwo kwĩ andũ matũrĩte kũu mathirũ macoka makaumĩra na gũkũ. Ĩ, no nĩ angĩakĩonete ngari. Arangĩbatara ngari augire nĩ aumire nayo Kasarani no. Aca, nĩ yagũthiĩ kũ? Kathiaga kũinũkaga. Ĩhĩ, atĩrĩ, twarie ũhoro wa ma. Nĩ yagũthiĩ kũ? Ĩ, na kũratuĩkire he mũndũ aiguire wauga atĩ arutagĩra wĩra gwake mũciĩ. Ona to thĩna. Wabici-inĩ yake. Tondũ rĩu wambe ũmenye atĩrĩ, nyina egũkũ taũni. Katathiaga kũrĩa kwanyu Gatũndũ. Nake gũkũ taũni koguo ti kwa mũndũ aragĩthiĩ gwĩka atĩa? We nawe ũmenyire kwene. Aragĩthiĩ gwĩka atĩa kũu? Atĩrĩrĩ, mamu wanyu gũkũ taũni rĩ, baba wanyu nĩ athongire rĩ, wagĩthiĩ matũra-inĩ gwĩka atĩa? Na gũtirĩ handũ ũngĩrĩga kũmũigua agĩthiĩ magongo. Nĩ kwaria tũraria. Ndĩrĩga kũigua athiĩte igongona tiga hingo na ararĩ South Africa, na South Africa ndangĩgĩthiĩ na ngari. South Africa tũragĩthiĩ na ngari. Gĩthĩ ndĩroria atĩrĩrĩ, ona ona hekwenda harorwo. Agakorwo aheo indo itarahũthĩra. Rĩrĩ nĩkĩo ndaiga nĩhekwenda harorwo, tondũ rĩrĩ, ona ndĩmwendete ũguo ndĩmwendete rĩ, itigakorwo indo ona nĩ ciaikũrũkire nĩko kũrathondekwo kamĩtĩ. We ndũĩ bũrũri ũyũ, we ndũĩ bũrũri ũyũ. Maugaga atĩ gũtirĩ matiamũkĩrĩte indo na nĩ ciamũkĩrwo ikĩhũthĩka nĩ andũ angĩ. Nĩwona maũndũ maya mothe mareyumĩria thaa ici? Maya ũrona makĩyumĩria thaa ici nĩ attention, tondũ tũrorete gũthoma budget. Tũke Divert. Ona budget ya last year twagĩrĩa thũku mĩtwe. Twaragĩrĩria maũndũ matarĩ na kũrĩ. Gũtirĩ mũndũ wacikithanagia kĩrĩa kĩrathiaga na mbere ona thaa ici. Ĩrathomwo kiumia gĩkĩ kana nĩ gĩkĩ? Nĩ gĩkĩ. Gĩkĩ. Nĩ gĩkĩ. Tiguo? Ũgĩcoke ũkĩnjĩre rĩu thaa ici nĩ kĩ kĩ igũrũ? Nĩ ti ũhoro rĩu wa kĩrĩa. Na ũmenye thirikari nĩ yarutire mũtugo wa kuongerera mũgate na thiomi. We ũiguaga nĩ rikiki na rinai, mũndũ ũcio agĩthoma ndũrĩ kĩndũ ũnyitaga. Ona andũ matigire kũrũmĩrĩra, ũcokaga gweterera wadadisi. Ũkaigua nĩ mũgate nĩ muongerere. Thĩrĩ nguona rĩu na no hakĩrĩ ũtiganu wa finance bill na budget. Rĩu ndaigua mũmbunge wanyu aiga mĩcara ya marĩgĩtarĩ thĩinĩ wa kĩrĩa wa finance bill. Ũrĩkũ? Mũkĩra na kũu kwanyu, ndaigua akiuga atĩ otikĩrĩ ũndũ tũkuga mwathani arogocwo. Arĩ o gĩtĩ-inĩ. Mũrũ wa ngina nĩ eyũmĩrĩrie, athiĩ na mbere na kwĩyũmĩrĩria na gweterera Kristo, tondũ in fact mathĩna marĩa we tũngiuga atĩ nĩ mwaragerera rĩ, ti mo ithuĩ tũragerera. Mathĩna maitũ na make nĩ tofauti mũno. Tiga no atĩ wabici ĩyo nĩwe wĩ nayo rĩ. Ĩhĩ, ndũĩ indo icio nacio nĩ ciake, nĩ entitled. Ndaiga wabici ĩyo nĩwe wĩ nayo. Ko tiwe wĩ nayo rĩ, angĩranegena no tũranegena na gũkũ twaigua ngari nĩ tũrĩagio igoti rĩa ngari. Na ndĩronire nginya mwanake gwĩ kũndũ ndĩronire nginya mwakiuga mwanake ũtarĩ wĩra akinyĩtie mĩaka 25 na kwa nyina nĩ arĩrĩaga igoti. Aca, ĩna maheni, kwĩna maheni maingĩ mũno mara security na gũkũ nja, no wega, but let me tell you, in fact, you see, maũndũ marĩa katiba angĩkorwo Nĩ ũtũgĩru wa constitution, ũtũgĩru wayo no no nĩ wagĩrĩirwo kũheo gĩtĩo. You see? Yes. Koguo maũndũ ta maya ti maũndũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩyumĩria, Aca. tondũ by the way maronania a very bad picture ya thirikari ĩrĩa ĩho. Na nĩ harĩ maũndũ marĩa tugaga nĩ personal vendetta na maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo rĩu magĩkwo gĩgatiba, tondũ the constitution nĩguo watho ũrĩa mũnene. Na angĩkorwo twĩna thirikari ĩrauna watho ũyũ rĩ, then common mwananchi rĩ, nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta ũrĩa ndakwĩrire haha hĩndĩ ĩmwe ngĩkwĩra atĩrĩ, ndũngĩhota gũkania mwana waku ũhoro wa njohi wĩ mũrĩu. Ĩĩ, ũmwĩrage atĩ njohi ti njega na ndũkana ndakananyue njohi. Na hĩndĩ ĩyo wĩkĩgwa we. Wanyita? Yes. Wĩkĩgwa. Ona ũkĩnyuaga ndũhotaga kũmũkania, ona okorwo nĩ wĩhithaga na nĩ wĩkaga atĩa. Nĩ ũnyuaga. Nĩ ũnyuaga. Kĩrĩa ũngĩmwĩra rĩ, no ũkũmwĩra, akĩmwĩra rĩu rĩ, kanda kanini ti koru nĩ ũndũ wa gũthondeka ndaĩ. Na ũgacoka akĩmwĩra nyamũ ĩno rĩ, mũndũ nĩ ahotaga gũkenia mũka ekĩgwa kidogo, tondũ no mũinĩre nginya nyĩmbo. No ndĩakaga. No ũgacoka mwĩra atĩ ndĩrĩ yatũra kĩ. Ĩ tiguo? Yes. Akĩmwĩra maũndũ wa mũthemba ũrĩkũ? Ũcio. Rĩu rĩ, no hakorwo hena thĩna thĩinĩ wa thirikari angĩkorwo ĩyo ndĩrahota kũ uphold ũtũgĩru wa watho ũyũ, ũrĩa tugaga nĩguo watho, the supreme law thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na ithuĩ nĩ mara expect atĩ twĩke atĩa? Ĩĩ, tũrũmĩrĩre. Tũrũmĩrĩre. It becomes a problem because they are supposed to lead from the front. Nĩ ndũkuona? Tondũ rĩu hau ona niĩ ndikuonaga ũhoro wa kamĩtĩ. Ĩ ndigirwo mũno ũhoro wa kamĩtĩ, na kamĩtĩ no ta ũkorwo no ndirĩ darling. Kenya no, Kenya no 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 nginya ĩcokie riboti. Gũtirĩ ũndũ ũngĩnyondeka. Kamĩtĩ ĩyo no nginya ĩcokie riboti, wambe ũmenye ũguo. Haya, riboti rĩ, kaingĩ na kaingĩ cia kamĩtĩ iria ithondeketwo nĩ president rĩ, ciamũkagĩrwo no president. Wanyita? Ĩĩ, na heagwo stipulated time, ũiguaga within 3 months. Rĩ. Haya, koguo rĩ, riboti icio ciamũkagĩrwo no No president. Nĩ president. Na president ũyũ witũ nĩ umagaraga na agĩcoka kũrona engagement nyingĩ mũno kwamũkĩra kariboti ta kau. Ndĩrona no tũthiĩ 2026 kwamũkĩra kariboti kau, na no tũragĩthonga. Ngai nĩ atũteithie. No nĩ tũgĩthiĩte wega, as much as we are still alive and kicking and doing well. Na tũkĩongagwo ũguo tũthiĩte na mbere tuongetwo nĩ thirikari ĩno. Nĩ atĩ ndĩrĩ ĩratuonga ũndũ tũngĩkua. Tũtirĩ tũraruta thakame. Aca. Rĩona karia onokorwo nĩ karĩa gatwekereru kidogo gatirĩ na waiti nyingĩ. Twĩkorwo nĩ tũrona ũndũ ũrekwo. Rĩu gũkũ ũngĩthikĩrĩria, tondũ ndathikagĩrĩria kĩrĩa ũgathikĩrĩria, kĩndũ twĩtaga intro cia kĩrĩa cia news gũkũ, ona ũkĩmakaga ũkarigwo kaĩ kameme tarĩ ũndũ mwega ngĩripoti. Tumefinyiriwa sana. No nĩ ndeto iria irauma macina macinani, gũtirĩ na gũkũngũiya. Aca. Gũtirĩ gĩkeno. Na nĩkĩo ũtangĩona kaũndũ kega ũngĩkĩra haha mbere, tondũ thaa ici rĩ, kũrĩ andũ maramomorerwo, na ndĩraigua makiuga kũramomorwo na kĩmenyano as you are speaking. Nĩ kũrĩ andũ maremereire rĩu mathibitarĩ o tũkĩaragia. Twĩna mathĩna maingĩ. Ũkĩririkana atĩrĩrĩ, kwĩna percentage nene mũno ya kĩmera ĩkũra, na ti ũndũ wa mũndũ ũngĩ, no mũndũ ũmwe tu. Ĩĩ. Ya kĩmera kĩũre nĩ ũndũ wa mũndũ wĩtagwo Linturi kwenderia arĩmi thumu wa bunda ũtukanĩte na mũthanga. Kwa nĩ mabũrũri mangĩ mũndũ ũcio nĩ kũricaini angĩekire atĩa? Angĩaricainire. Angĩaricainire. No gũkũ bũrũri wa Kenya, bũrũri wa Kenya ndũkanathake naguo. Ona hĩndĩ kĩmunye rĩtwa nĩ karũa akerwo no nginya resign. Ĩĩ, akiuga Akĩmwĩra over my dead body, no nĩ acokire gĩtindĩkwo nginya agĩtĩkĩra. We, tareke tũrute wĩra ũrĩa ũtũrehire gũkũ.